Mugi ni mutare leu tabarira yataukirwo nirikite gukinya kuja leu tunyamu twi muoyo ni ukite ni tando wakwe utaukirwo makirio horo wigie mirimo thero na ciobeni niritonekaga na maitho nicio cells and microbes na ruthiomi rwa gikuyu utaukwo na njira nyandanduku nyitanagira na mutaramu Grace Gifoi oro muthenya wa Saturday agigutirithia kumenya morutani maingi megie thero mirimo na njira ndikiru kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwaririe kuhitukira kuria kwa Uge Media Facebook page ona kana Facebook page ya tunyamu twi muoyo ndukahatuko ukothome makiria no taukirwo kuna amaruine toro ya kwegere kuhoteka. Wow. Thank you very much. Yes, netafarira yataukirwo karibuni sana mwirori witu ratwirorera wiguku bururi wa Kenya. Ona wewe bururi wa nanja tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria karibuni sana thiini wa tabarira na yataukirwo guku tugwitaga ni gwa tunyamu twi muoyo na twi live page inio na twi live kure kwa Uge Media bado tuli live nigetha tukorwo tugifundithia ndeto ino haha ni njitagwo Kimani wa Ema na ni njitikaga Kathikei na ni twacokereria o ringi Kimani tuke twariria andu aya na tutari andu aya kuringana na uria ona ithu tutaritwo ni mutaramu witu Grace Kago ekuria nja wa bururi na ni thengio muno muthenya wa umuthi tuka guthomithania uhoro wigie murimo wetagwo keloids na twi haha ni undu wa kindu wetagwo cells and microbes. Yes, thank you very much. Na tukorwo tukifundithania lesson ni muno makiria tugo Kathikei gwa wira witu ukorwo tukirora kana tukimurika maundu megie thero na tugacoka tukarora indo iria ciothe ciekaga kiumbe giothe kiri kimwe niki twitaga microbes na kiria gikorwo kiki affect indo icio niki tukorwo tukereria haha uguo ni kuonania ati riria turariria maundu megie mirimo twaragiriria ohoro igi mirimo niki na ringi dalili iria cikorwo cikionekana kana kiria githia na mbere thiini wa cellular level na tugacoka tukugatiri turendaga gukorwo tugikuria kana tugithondeka maundu maria mothe tugikorwo tugithoma na njira ya haraka na maundu maria mekiritwo muhuri kuga gwikira muhuri ni kuga kindu kiothe kiria kina uma nikio tukorwo tugifundithia haha na kindu giothe gikorwo kiririte ndina ugima wa mwiri na nikio ithuĩ twi haha tukorwo tukeriria maundu-ini maya tukorwo tuteithirio ni mutaramu Grace wataukirwo na nikio turakorwo tukeriria maundu maya mathi na mbere thiini wa thi yothe na tugakorwo tukimaria na tumaririkanie ro ringi Kathikei ati ciuria iria ciothe tukorwo tugicokia haha kana maundu maria mothe tukorwo tukeriria handu-ini haha tukorwo tukimaria ni tandu wa mwiroreri uria twandikire na tugakorwo tukirehe tabarira yo kana programu iyo o haha nigetha maundu mothe makorwo makiri sawa so mwiroreri wakwa thii na mbere gutwandikira kiuria giaku kindu giothe kiria ukenda guthoma ri haha na ithu tugakorwo tugigutwara imwe kwa imwe. Yes, na tukoragwo tukiuria niki na niki thiini wa tabarira yataukirwo na muthenya wa umuthi turamurika kindu gitagwo keloids na ucio ni mwiroreri umwe arakoretwo agituriria kuria gwa tunyamu twi muoyo koguo we ungikorwo ungienda guthomithia kana we ungienda gukorwo ugithoma kaundu no ukorwo ugitwandikira kuria gwa tunyamu twi muoyo na Facebook page no thikora comment section no twandikire mwena ucio wega na nigetha maundu mothe makorwo makiri sawa gwiciria mwirori wakwa no akorwo kinyita ndeto iyo na tugutwarana imwe kwa imwe thiini wa tabarira ino itu tugithomithia uhoro wigie keloids na tukigira point ya mbere tutegute mahinda ati turona kindu gutaukirwo horo wigie keloids turona haha ati ungihia ugie injury he kindu kiumagira kana ngothi yaku ni hanaga ta ya muno gwiciria mundu angiamba kuhia wambaga kumira mai magacoka magaturika gwiciria riu ngothi iyo yumagira ya pink niyo ikoragwo thin kathin kau gagakorwo kahuthu niko ke fold kana gagecokaniriria ukonekana wina karonda na rimwe na rimwe kana tuge sometimes this keloid that you cimenyekanite kana ngothi yaku ni overreact kwe burns iria na gwiciria hau akorwo kiuga ati riwe rakorwo riria mundu akorwo akihia kana yakorwo githondeka niyo gwiciria andu makorwo makiuga ena scar tandu gwiciria ritoru nirio ni arama yes koguo arama iyo ri niyo tureta scar na understand point ino ri gwiciria keloid ri ni haria ona tu reke tuheane example na kugwa ungigwa ni umagira arama na arama iyo iform rangi wa pink
itanatuika kironda tondu yaikaranga icokaga igaform rangi wa black. So gwiciria point iyo iraerethera about karama kau kaumagira riria wahia kana ugakorwo wina karonda handu urahite koguo kironda kiu kiumagira gikoragwo kina rangi wa pink. Na hena kaundu kangi ati mahinda maingi ni tandu wa maundu matiganite ni gukorwo gukimenyekana ati onoko gutimenyekanite muno riria ngothi yakorwo ki-react kana yakorwo ki-react na haria hathukite kana haria hahia kana haria hagia na kaundu ogothe kana riria hagia na kindu gitagwo growth tissue kana tissue iria cikorwo cia mererera handu-ini hau hahia kana hau ina kironda kiu nugakorwo ukimenya ati ndikoragwo ikihera na njira o yothe koguo hau ni hakorwo hakionekana ati tinjikirire gutiri na uma muiganu wa ndeto ino no andu ni makorwo makiuga kaundu-ini kau na kaundu kau kangi overgrowth ici kana kindu giki kiramera ri nicio cikorwo cigitwo keloids. So riria hakorwo imutihie na hakorwo hena tissue cia kuririra ugakorwo ugikora ati he kindu kiamera kindu kimerete ri handu-ini hau hagia kironda ri ndiu kana wanakora mundu uhite ni akoragwo hena ngothi na tiria kurutwo nyama-ini agethi konganiririo tondu gukira andu magekagwo magithinjagwo na makonganiririo riu koguo rira kironda wakora ati ni gieka ati no ukore ati ngothi yaku ni ahota ku-react na mwiri waku na tissue kana kwagia na kindu gia kuririra kindu kiu gikuririire ri kiu nikio tureta keloids ikahana tari kiumagira tari thundo ni kiundu kiho kiumeraga ona no gikorwo ona wanakora ngina mundu ni atihitwo akwira ni umira kinyamu kiauma hau so kindu kiu nikio andu nikio gitagwo keloids. Yes. Okay, imwe ya issues ici cia ku research thiini wa field ni yonanitie ati gutire nyamu iria cingihota guthondeka keloids cio cienyewe. Okay, so koguo ni hakoretwo hena urito wa guthomithanio horo wigie keloids thiini wa lab. Hau ni hega koguo uguo ni kuga atiriri gwiciria kiugo ta ngina animal ri arethe turi atare hau tondu gwiciria uguo ni kuonania ati keloids ndingiumira wika gutari na damage thiini wa ngothi yaku koguo yumagira rira kwage na damage tondu ni kindu kirakura kana riria mwiri waku taru for example taru ungitihio ri gwiciria mundu na mutihie ni ukoraga kironda ngothi ni yakura uria gubatie na ukona mundu ucio wari na atemetwo ri hakage na gaskaga karonekana kwa ubari koguo ngothi ni anyitanire riu handu haha damage uri tissue ici cikigeria gwikuria ri nicio cithondeka keloids koguo gutiri research ingihota scientist mangihota gwika ni tondu ti kindu kireyumbiria tu oguo no nginya ukorwo kwina damage so wakora ni kuragia na uritu munene thiini wa scientist kana athomi aria makoragwo magietheka uthuthuria undu ucio kamarituhira muno makiria. Yes. Na gwiciria twi point iyo wengi na kindu kimwe ri kira kimenyekana no horo wigie keloids ri ni koragwo na protein nyingi kindu gitagwo collagen nayo ni protein ya etagwo guo mweroreri etagwo collagen na ni protein iria koragwo igiteithiriria ngothi gukorwo ina structure kana korwo ina umbi mwega kana korwo ina dual structure nguthira na ritwa riri kuria gikuyo wega ni ubi. Yes, otoro gugete na gwiciria hau ni twanyitana mwiroreri na ukorwo wina kiuria giothe no tuuria comment section na kiu hau hangi kira gikorwo gitumaga andu aingi magie keloids na gematikage mahinda maingi muno makiria riria kurengeretwo kuonereria kana kuonereria kwa kindu gitagwo genome ni wakorwo kwina kindu kiracenjia thiini wa mwiri wa mundu na gucenjia guku kwa mwiri ri gukorwo gucenjia thiini wa family-ini citu kana gukorwo gukuitwo ni families most of the families. Yes. Okay, ni kwari point yonge ni kwari na githomo mwaka-ini wa 2017. Yes. Kiria kionanirie changes thiini wa mutation kana thiini wa genes. Genes tugaga ni ta
ni kindu gya ku inherit kana thini wa genes thini wa family area yari na all the mari na keroids na changes ici cia genetic ciare ni instructions kana ni kionere ni kuonererio ya kwa uthondeka chemical ati ni part kana ni mwea wa cia ngothi cia ngothi koguo ni ngothi cia thero ri tukinyihanyihia hau nigetha mwirori akorwo kinyita ri uguo ni kuonania atiriri thini riria urakora ati kwina maundu macio ma genes kana riria kwina genetics kana kionereria kia genetics ore cibati gukorwo cikiruta wira na hau no cikorwo cigithondeka kana cigithondeka kindu gitwo chemical iyo na iyo ni party ya guthondeka thero cia ngothi ya nja andu o kindu tugira ni kiri thero kuri thero iria ciko involved na ngothi na cio tutaka skin cells koguo hau kirathi kiu gya 2017 nikigakoretwo gikionania maundu-ini macio ma mutation yes na hau hangi gwiciria thini wa hari wa ndeto ino turariria ya keroids ri uguo ni kuonania ati ni gukoragwo na changes iria cingituma ukorwo wina murimu kana cingicungiriria murimu wa keroids kana kindu giki kia keroids na gutire maundu maingi gutire maundu maingi maria mangihota kuonererio ati maria matumaga murimu ukorwo kionekana kana keroids ino ikorwo kionekana thiri wa mwiri so kwina maundu maingi athuthuria makorwo makiruta wira ucio nigetha gukorwo makinengera na fact kira githia na mbere koguo gwiciria hena kirathi na ni gwiciria ataramu nimako makimurika ndeto nigetha makorwo makitunengera undu ucio na njira nyandanduku koguo no marathi na mbere guka research ciao yes na uria kiuria ke haha kiroria tiriri yes ni kumaanisha ati no gukorwo na changes iria cingerid to keroids na ke ni tugite anja igatuonia asha ni nyingi kwina factors nyingi muno iria cinge cause kana iria cinge cungiriria keroids so hari ona wira hena wira wa kurutwo nigetha hamenyekane kana hena factors kana ni gukoragwo na kindu kingi kingicungiriria murimu uyu wa keroids yes all right gwiciria hau hangi ni ati keroid ino thondeka gwatia no hota guthondeka ringi no ukorwo ukiuria mwerori ukiuria kiuria kiu but kiria tungiuga edipendaga kana irirayaga na uria hana na uria ine kinenehete kana nene kana ringi ruo rurira kirehera mundu uria rwarite murimu ucio kana wina keroid iyo na no uria ingirite thini wa ngothi yaku so gikorwo ni ngirite muno ri koguo ni wega kwirora na haha niho turakwa advice tandu ithu tutikire ndagitari ithu turanengera na tu uge wa mandiko na uria undu ucio korwo ki understand na kiria githia na mbere nikio turi hana getha tukira koguo ni wega turakwa advice ni wega wone uteithio kuri mundu uria wi professional kana uthita ndagitari handu ha gukorwo gika maundu maingi muno tandu kuri andu meciragia ri kweheria kana guthinja kana gwika atia no nginya wambe uthie kuri andu aria mathomeire kana andu aria mena ugi bohigireire undu ucio wa keroids kana muno gwiciria iyo advice irathi kuri thibitari kuri mundu ringi andu aria mathenjanaga tandu kuri andu meheragio keroids through guthinja it depends na ono uria irikiire thini wa ngothi so no uhota gukorwo thio thinjo ringi kurehere mathina ringi no wathi ni watinio mikia yaku wari na thina wa keroids tu na yari o hau wakora no wacungiriria thina ungi kana wakora nyingi no wathukie ngina maundu thero cia ngothi yaku you never know uguo ni wega mwirori wakwa no uthie kuria thibitari gororo so ithu tutirakwa advice uthinje kana urute ithu tukunengeraga just a flow ya uria murimu ucio niki na niki githia na mbere so ithu twakwerethera kaundu o can we give just only details na details icio tuko tugiteithiriria mutaramu kirisu wataukirwo ucio no tuteithagiriria na ithu tugakorwo tugikuthomithia we mwiroreri na language iria ubati gukorwo ki understand so ngatho cia mwanya mwe makiria gwicira tugucemania muthenya wa Saturday oro ringi o thiini wa program ino ya taukirwo haha tunyamo twi muoyo ona kuri ko media bado tugakorwo tugitwarana muno makiria ninge toki mani wa ema na ninge toka DK ni ngatho
ngatho cia mwanya tucemanie na gwiciria andu ni wega tumere kwina ino we waingira muthenya wa umuthi uri mbere kwina maundu maingi mothe twikite ngithi kule kwa YouTube ya Tonyamu Twi Muoyo no kore a lot of topics how no thi kule kwa Tonyamu Twi Muoyo bado Facebook page and you like the page na kwina mafundithio maingi muno mathia na mbere mwana ucio na Ngai witu ni ndui ni agutuma we utauko maki indi turakorera utauko utikuikara ndumaine tondu kwa andu mahenanagio kingwa ndi maheni muno na magawikira guoya no ru ithu turakatoka kurengera point o toria kuri ithu tutirongerera tutiraruta turakora fact na kindu kiria gikitwo research thank you ngatho cia mwanya muno makirito thina mbere guthomithia mundu megie cells and microbes thini wa Tonyamu Twi Muoyo bye bye oginyagia muthenya wa Saturday bye bye